Makiaria hindi ya mucemanio wa arimi a iria itũra-inĩ ria Kambururari, arimi aya aria aingĩ ni a ng'ombe cia iria ni makaĩte kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa irio cia mahiũ mao, makiuga ni ũndũ ũkoretwo ũkĩmatwara hathara nene. Oho makauga ni makoretwo makĩenderio irio cia mahiũ itakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ng'ombe ciao kwaga kũruta iria ũrĩa kwagĩrĩire. Iria cioka gũkũrari kana Kamburu cioka cia either experiment kana irio quality wako murimi ya ng'ombe yo yake iria ona return ya production ya iria darona so na return darona haria irarutwo na iganda iria irathi kugira irio ni marakorwo mena mathina tondu tari withwe irio ngonia ya irio ragurwo 3,300 no riu ri ona ni ikuhaica tondu riu no ona nginya betoro niguo tukihaice irio ikihaicitio na irio icio no nginya ikigirwo riu ithio mathina maria twina mo muno ni twarimaga iria tene ria irio cia 2,500 ona ndiu kuria tukurora ni uria maguta magitutwarire na irio niguo twendeirio goro na ni tura expect no tukuhaicirio ni aria matuigagirira iria tuhoro wa transport tondu wa maguta uguo mahaica. Arimi makiorota maabitha a Girigasha kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga ni makomete wĩra-inĩ wao kuona mationekaga matũra-inĩ niguo kũmateithĩrĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ. Rari ni magire kwenye muno rari ya kiara ni magire arimi ni manekera irio ni magire maarifa maria mangimateithia kurima ũrĩmi wa iria wena umithio. Hamwe na ũguo marĩ na thĩna wa kuumĩria iria rĩao kuma mĩciĩ-inĩ yao kuona barabara ciao cia matũra-inĩ ithũkĩte na gĩkĩro kĩnene na igakorwo itiganĩirio. Iria rĩ na thĩna ona miumĩrĩrie tondu barabara citũ cia thĩinĩ tondu ithuothe ona twathondekerwo barabara ĩno ya rami kuria tuikaraga ni na thĩinĩ tubarabara twa kũingĩra mĩciĩ-inĩ kuria iria riumaga kana ũrĩmi ũyũ ũngiumaga ni twatiganĩirio ni tuthuku tuothe. Barabara gũkũ hianaga tarĩ ciugũ cia ng'ombe cia kuingira na thĩinĩ tondu barabara ĩno njokeria mũriũ wangi na ngatho ni atũikire bara ĩno ya gũthiginyagia gĩtura-inĩ gĩthiĩ kĩnyitana Mau Road ĩgĩthiĩ kĩnyitanyigia Kamahindu. Ihoya rĩao nĩ thirikari nene ĩrore werũ imwe cia indo iria ikoretwo ciongereirwo magoti o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ĩigĩrĩrĩke harĩ gũtheria na gũthondeka barabara cia matũra. Njũru noguo nduthi ĩrĩaga spare parts na anake anyi merutĩire kwenda kũruta wĩra ona rĩngĩ matũteithagia tondu nĩ ciana citũ magatuiguĩra tha tugakiuria atĩrĩ hihi no tugakĩiguĩra tha. Uguo beturu irathii kihaicagwo muthenya ri ngari iria tuhuthagira ngari irahuthira dithuru ikahuthira beturu na muno dithuru to nio twikuhuthagirwo tubikibiki na andu aria twikire nao riu ri ngari icio ni ithukaga mahinda maingĩ kũringana na transportation na kuria iragera na tungihomba ningi ona barabara kuria turagirwo karia gaka ri andu ni marimire barabara-inĩ igerie guthondekwo ciararame ona igithukaga ri tugakiona gwa gukigera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kambururari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.